maundu magikoretwo magithie na mbere na njireria yagireire nie ndi mwega oguo murakiona ngimuhe thimairo noguo ngiagirite nginya ngoro na meciria na niguhete kanya waranirie hamwe nanie na nigetha unjire na unjokerie anja ya gukimenyithia uria uhana gukigerera nenda ciothe cia ukinyaniria na nyingi hena namba ikiri gicicio-ini gia TV yaku ngakuririkania ni ya WhatsApp na hau niho uragia kiuria ugatuhe woni kana undu uria ugenda gwikorwo ugitumenyithia namba iyo ni njega muno makiria ungikigerera hau na nyingi kwina mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X ni Kameme TV Kenya, kwa Instagram ni Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV na ngakumenyithia ni tukoragwo tugikumemerekeria imwe kwa imwe mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ona YouTube Kameme TV. Hau ni nguririkanagia no amukire tabarira mahinda o mothe no wikirie murata link no ugikorwo ugicokera tabarira no ugikorwo ni wacererwo kambaniriria hamwe na ithwe na maundu ta macio na riu ngagikorwo ngikuririkania ino ni tabarira ya gwikorwo tukiaririria maundu ma miri itu uria tungiikara twina ugima mwega wa mwiri uria tungikorwo tukimenya hihi uria tungithemania uria tungigiririria na maundu ta macio nikoragwo hangite kundu na kundu ngakimwethera arigitani njorua na nigetha magagioka gutuhigia na gutumenyithia maundu meri matatu ma ugima mwega wa umwiri. Nie ngakuririkania thaa ici ni ihinda riega ria gwitunga ngwiraga mathaa maya ndugaikorwo na mihango miingi ugikorwo gikara thi na karamu na ibuku kana notebook kana haria wandikaga maundu maku ma bata na nigetha wandike kuringana na ndereti ya hwaini wa umuthi tugikorwo tukirora uhoro uthinitie andu aingi muno na ni andu anyini andu akuru na andu othe amuhiriga wa Sara kana wa Ibrahimu thina wa marungo na kimonimoni ni joint disorders na ngakimenya onawe ringi ni iguaga joint ciaku ciina thina marungo mena thina matire sawa na ringi ni ukwenda kumenya uria ungigiririria uria ungihona na uria ungiteithika kana uria ungiteithia mundu ucio wanyu ukiri na thina. Nie munjitaga Wangari wa Njenga reke rutwaririo ni ndagitari witu agitwireta gwatia arigitanagira ku na hihi atubangire maundu mariko. Uhoro waku? Karibu sana guku gwitu. Thank you so much. Tuna gikeno gukorwo hamwe nawe na mwiroreri ni agwetereire niguo no umwaririe mwire witagwo atia na urigitanagira ku na nyingi kuria wakiuma kutari atia. Thank you muno. Wa mbere ni kwamba kugeithia mwiroreri witu hwaini wa umuthi na ndimwire karibu sana. Muthi ndatinda mwena wa Naikuru na twagithoma githomo kiuma kiega muno kuria Dr. Arthur. Wow. Na thutha ucio ndakigia na ihinda ria gukorwo ndi guku thiini wa studio no yanyu na ndiracokia ngatho muno ni ndu wa Kameme kuni welcome na kuhe mweke uyu. Wow. Koguo njitagwo John Kibe na John Kibe ni wa kuma Naikuru. Wow. Na no muthondekani ni murigitani. Koguo mahinda maria tukoretwo tugikorwo tukiruta wira uyu wa urigitani ni tukoretwo na kindu gigwitwo guthii na mbere o uria urathie ugicemanagia na arwaru nogo mundu athia ikagitu gitagwo research nigetha ukamenya makiria niki kiki kirakorwo githumbura andu na njira igikinyetie gikiro ta kiu nikio njukite na topic iyo ya gukorwo ni ndenda twaririe muno kindu gigwitwo uhoro wa marungo. Na uhoro wa marungo andu aingi ni makoragwo makigia na confusion muno tondu ni ukoraga maita mangi mundu arashiria ni marungo maramutura no ni hindi riramutura. There's a difference between a bone and a joint. Wow. A joint ni haria mahindi makoragwo magithi kunyitanira na ri hindi ni hindi ria kuma joint iyo guthie ihindi riu ringi. Koguo hau mahindi macio mathiaga kugathikanirwo na twitaga joint. Okay. Na nira ingi ni makoretwo mena mathina ma gukorwo magiturwo ni marungo na andu angi no makoretwo magikorwo na mathina ma guturwo ni mahindi. No ndagweta kiugo ihindi andu kana mahindi andu aingi meciragia uhoro wa haha area no yitagwo tumitaga ke waist area. Oh, waist, okay. Ukigweta uhoro wa guturwo ni mahindi ri andu angi meciragia ni uhoro wa waist no ukorwo giturwo ni ihindi ria iru ria muthirimo kana ria hau kiero-ini kana ona ria guoko na maundu ta macio. Na thiini wa kliniki kana kuria ngoragwo ngitungata ri
nitugeragia muno gutigithukania maundu macio meri nginya murigitire-ini na twacoka uhoro wa kindu gigwitwo marungori no ukoragwo na differences to ni ukoraga ni kuri more than 100 different types of joints problems na maita maingĩ andũ macietaga arthritis. Koguo ũngĩtukania rĩu maũndũ macio me merĩ, ũhoro wa gũturwo nĩ ihĩndĩ kana nĩ ihĩndĩ rĩo rĩenyewe na ũhoro wa gũkorwo na arthritis, nĩ ũkuona maũndũ macio merĩ nĩ tofauti. Na tarĩu mũndũ agĩkorwo agĩturwo nĩ mahĩndĩ, he maũndũ kana nĩ ihĩndĩ rĩ, he maũndũ makoragwo magĩ-cause ũndũ ũcio. Ndĩrenda twambĩrĩrie hau nĩgetha tucoke tukie ũhoro wa arthritis tondu niwe ĩkoragwo ĩrĩ main muno na nĩyo ĩkoragwo imeciria-inĩ ma andũ muno. No nĩ ngwenda tuhutie hanini na njĩra nguhĩ muno kĩndũ gĩtagwo gũturwo nĩ ihĩndĩ. Ũraturwo nĩ ihĩndĩ nĩkĩ kĩngĩturwo gĩgĩtũma ũkorwo ũgĩturwo nĩ ihĩndĩ handũ ta haha ũũ, kana nĩkĩ gĩtũmaga andũ angĩ magakorwo nĩ rĩngĩ ũngĩthenyũkwo hanini ũguo kana ũngĩthiĩ tindirũke hanini ũgakora ihĩndĩ nĩrĩeka atĩa, nĩrĩenyũka kana nĩrĩaunĩka. Kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega kwenyũka na kunĩka, ngwĩciria nĩ maũndũ merĩ tofauti kũringana na kũrĩa mũndũ aumĩte no Gĩkũyũ nĩguo. So harĩ itũmi citiganĩte, especially ũhoro ũcio wa gũkorwo tarĩu mũndũ angĩkorwo nĩ akinya menopause mũtumia anjia kwanjia ũhoro wa menopause, he minerals cikoragwo cikĩmanyihĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩmwe yayo ĩrĩ calcium. Koguo mũndũ rĩrĩa aranyitirwo nĩ calcium nĩ ũkoraga mũndũ ũcio agĩkorwo nginya mahĩndĩ make nĩ very weak. Koguo nĩ ũkoraga andũ acio nĩo mathiaga rĩngĩ gũikũrũka rĩngĩ handũ stairs-inĩ, angĩhĩtithania stairs akinye handũ rĩngĩ no aunĩke kũgũrũ na ihenya, nĩ ũhoro wa ũnyihu wa kĩndũ gĩgwĩtwo calcium. Arabu no hakoragwo na ũhoro wa kũhũthĩra ndawa, especially ndawa icio ũkoraga andũ aingĩ magĩtũmĩra maybe nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo infections. Ũngĩcihũthĩra kwa ihinda inene nĩ itũmaga mwĩrĩ waku ũgakinya handũ ũkanjia kũremererwo nĩ kũ-absorb minerals iria cingĩtũma mahĩndĩ magĩe na hinya. Kando na ũguo he kĩndũ twĩtaga hormones. Hormones ci-affectaga mũndũrũme no cikorwo ciki-affect nginya mũtumia. Koguo ũhoro wa hormones imbalances no ũkoragwo ũki-affect nginya maũndũ megiĩ mahĩndĩ. Ngwendaga hutie hau nĩgetha andũ arĩa makoretwo magĩũka thĩinĩ wa clinic citũ magĩ-complain ũhoro wa gũturwo nĩ mahĩndĩ. Na mahĩndĩ ndauga ti mũgongo tondũ andũ aingĩ marirĩtaga ũhoro wa gũturwo nĩ mahĩndĩ tarĩ mũgongo tu. Nĩ ihĩndĩ, ona no ũkorwo ũgĩturwo nĩ ihĩndĩ ta rĩrĩ. Reke heane tu na guoko gwakwa. No ũkorwo ũgĩturwo nĩ handũ ta haha ũguo ũkaigua wĩna ruo, na hihi rĩngĩ nĩ ũrathire handũ ũguo, rĩngĩ ũgĩtirihana na ng'ombe ciaku kũu wĩ gĩcagi-inĩ ũguo, ũrathiĩ ũragwĩra handũ, koguo handũ hau haranjĩrĩria gũtura. Koguo maũndũ macio mothe rĩ no tũkoragwo tũkĩmarora mũno na nĩgetha tukorwo twĩna anja yamo. Na thĩinĩ wa kũrĩa tũkoragwo tũgĩtungata he kĩndũ kĩmwe tũkĩrĩire mũno gĩtagwo gũthima mũrwaru. Tũtiendaga gũthondeka mũndũ wothe atarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrorwo wega, nĩgetha tũkamenya the causative agents cia ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩmũgia. Kando na ũguo no hoe mwĩroreri witũ, ũngĩkorwo wĩna gathĩna o gothe ga gũkorwo ũkĩigua ruo, kaũndũ kau nĩ tũkaroraga na njĩra nene mũno na nĩ tũ-advise-agi mũndũ ũngĩkanjĩrĩria kũigua nĩ ũraturwo nĩ ihĩndĩ o rĩothe o handũ oro hothe thĩinĩ wa mwĩrĩ, either nĩ muscles tondũ andũ aingĩ marirĩtaga gũturwo handũ hau haragũtura mũndũ, andũ aingĩ maugaga nĩ muscles ciramũtura tondũ hatikĩrĩ na joint. Koguo ũraigua nĩho haragũtura haha no ũgeciria gĩtagathĩ-inĩ ka ihĩndĩ ũkaigua ruo, koguo wĩciragia nĩ muscle ĩragũtura na maybe nĩ ihĩndĩ rĩo rĩenyewe rĩreka atĩa, rĩna gathĩna. Koguo nĩ wega ũgoka thĩinĩ wa kana ũgakinyũkia ikinya rĩa gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ũgakorwo na ũhoro ũcio wa kũmenya nĩkĩĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna. Thengio, hena ũndũ andũ makoragwo mũno ũrĩa ũkiugire thĩna wa arthritis, nĩguo andũ mũno meciragia rĩrĩa ũkũigua gathĩna ũciragia nĩ thĩna ũcio wa marũngo macio rĩu arthritis. No nyende rĩu na njĩra nguhĩ ũtũthererie ũtiganu wa joint disorder na ũtiganu wa arthritis. Nĩ tũkwenda kũnyita hau nĩgetha andũ matigage gũtukanĩrwo, na nyingĩ nĩ wahutia ũhoro wa muscles nĩgetha rĩu tũkĩingĩre harĩ ndereti. In fact na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araturwo nĩ ihĩndĩ rĩtagwo osteoporosis, kĩu nĩ gĩthũngũ,
na ngwiciria mwirori witu no ahote ku differentiate. Arafu hindi uraturwo ni joint ri maita maingi tucietaga ringi wina thina wa arthritis. Koguo hena osteoporosis na arthritis. Riu arthritis niwe koragwo ina wari munene muno makiria. To ni ukoraga arthritis ikoragwo ki affect kindu gigwitwo marungo. Yes. Na tukiaria uhoro wa marungo ri niho riu ukoraga tukiaria uhoro wa maundu maingi na warie munene muno tondu marungo ni different. Kwi marungo ma maru, kwi marungo ma mugongo, kwi marungo ma ciande, kwi marungo ma ciana. At the same time ni kukoragwo na marungo ma ciana na ni kuri marungo ma andu akuru. Koguo those classifications ni cikoragwo cigituhe kana njira ya gututeithiriria kumenya mundu uyu guthondekwo na njira iriku. No undu uri ingenda ku insist haha ni atiriri ati with all these types of arthritis, each and every kind of arthritis ni koragwo na specific kind of treatment. Okay. Koguo ati tiguthi kwi ndagitari ugathimwo ukerwo ati wina arthritis. No nginya umenyeke ni arthritis ya muthemba uriku. To ni gukoragwo osteoarthritis. Tariu osteo na igwa tukiari horo wa osteoporosis. Iyo ni ihindi. Okay. Ihindi rio renyere ni gukoragwo na osteoarthritis. So osteo means bone. Koguo ni undu urokania na kindu gigwitwo ihindi. Reke twanjiririe na kindu gigwitwo osteoarthritis. Yes, yes. Osteoarthritis means maybe ni uraturwo ni kuturwo kwa irungo, either ni maru, na most of the time ikoragwo ki affect maru na joint. Niki ni tondu ni yukanagia na kindu gitagwo weight. Na weight taru ngirora weight maita maingi ikoragwo nako na iguru na guku rugongo. Koguo mundu angikorwo na weight nyingi na guku rugongo ri uritu ucio ri ni uthiaga ukahinyiriria kindu gitagwo cartilage. Yes, yes. Cartilage igakinya handu igatuika worn out, igatuika ni irathira kana ni irarika ni undu woritu uria at the end of the day hakanjia gukorwo nginya riu synovial fluid ni yekatia hatire. What is synovial fluid? Synovial fluid is that kana ni kindu kiu ni mai maria mahuthikaga tari ngirithi matumaga cartilage ya ihindi riri na riri ringi haria gatagati cikaga kuria nacio cienyewe. Koguo yambaga guthira ni undu wa pressure ya urito ugakora synovial fluid ni yathira. Koguo riu cartilage riu ikanjia kurika. Cartilage yathira ri riu ni ihindi rio ryenyewe rikaga atia. Na cartilage no nyende kwira mwiroreri witu ndimwire ati cartilage ni kanyama kau gakoragwo hau gatagati ka joint gakoragwo ge ka white. Ihindi ri ni koragwo nako na mwena uyu ungi. Nona koguo hau gatagati ka cartilage hau gatagati ni kindu gitagwo synovial fluid. Na synovial fluid iyo riu ni ikoragwo ikihuthika tari ngirithi maguta ma kurigiriria mahindi gwika atia kuriana. Koguo ngirithi iria hindi iria yatuika compressed ni kwehera yeheraga na ituikaga compressed hihi niki ni undu wa weight. Okay. So kindu turaririe hindi kiria arthritis and with a specific type of arthritis. Riu turaria horo wa kindu gigwitwo osteoarthritis which is very much painful. So wona yatuika compressed na yatindikwo muno ri ni kwehera yeheraga. Koguo cartilage igatigwo exposed. Cartilage to cartilage. Koguo cikanjia kuriana. Cianjia kuriana ri at the end of the day ni mahindi megutigwo mewika. Manjia kukumutharana ruo ruria rukoragwo rwi handu hau ni runene tihatheke. Wow. Koguo riu urikoraga mundu ucio ni arathie thibitari agakiheo dawa cia ruo na dawa icio cia ruo reke ngwire nicio cigutumaga tuge ati nicio citumaga nginya mahindi mo menyewe kana mwiri ugakinywo ni handu ukaremwo ni kwanjia ku absorb the kind of minerals ta calcium iria turauga ni ciheaga mahindi gukorwo mena hinya. So you are treating pain, you are trying to avoid pain and at the same time you are causing another problem. Yeah. Koguo ni tu adviceaga mundu ona okorwo ni kunywa dawa cia kunina ruo ri no wega ugakorwo ukihuthira dawa icio no ukamenyeka ruo ruu rwaku ri niki kiratuma rukorwo rukioneka nigetha okorwo ni osteoarthritis tugakianjia kumithondeka
na nigetha uhoro ucio gagithira, because gutiri kindu gia bata ta gukorwo githondeka murimu kihumo kiaguo. Tondu maita maingi andu aingi makoragwo makigeria ku avoid symptoms. Na symptoms ni njiraga arwaru aria mokaga thiini wa kliniki yakwa ngamera atiriri, gutiri kindu kiega ta ruo. Ruo rutumaga ukamenya wina gathina. Gathina kau gakadirwo nako, onoko no ukuheo dawa cia kunina ruo ruria, gathina karia kihumo kia ruo no kirithira, tondu ni wamenya gathina waku umanite naki. Nigetha thina ucio ndukanakinye handu ugatuika ni ugucokerera ringi. Na chiria eroreri itu ndimere ati maita maingi ni mari ukoraga ati aria makoretwo magithondekwo thina wa arthritis kana thina wa marugo kana mahindi makoragwo makiheana history ya kuma kundu kuraihu muno. Ukaigua mundu ucio akoretwo na thina ucio miaka 20 miaka 10 maundu ma muthemba ucio. Unfortunately it is because kiria maheagwo ni kindu gigwitwo painkillers. Na painkiller no njega but ndikoragwo ikideal na the source of the problem. Kihumo kiria kirarehe thina uria. Definitely. Thank you. Na ni wega ni twagikorwo tugitaukwo na twakimenya ona utiganu na nigetha mwiroreri witu ndagagikorwo wa gutukanirwo. Exactly. Ni ndariri iriku iyo kana ni ndariri ku icio mundu angeigua amenye hena kaundu karanjema ka thina uyu? Very good. Wa mbere ni guturwo. Tutanakinya hau ri reke nyambe njuke kando na osteoarthritis. Riu turaria uhoro wa osteoarthritis na nigwendaga twarie uhoro wa osteoarthritis na rheumatoid arthritis na kumana na hau tuthi kindu gigwitwo gout. Okay. They are all classified not in the same classification but they are categorized in such a way that o murimu ri hena cause yaguo. No nai riu turaria uhoro wa osteoarthritis. Okay. Riu niho koraga riri mundu no akorwo ena osteoarthritis no athie guthondekwo ri araheo painkillers. No nigetha umenye wena osteoarthritis kindu kiria gionekanaga kia mbere ni ruo rutarathira. Ruo rutarathira. Wa keri ni ati maita maingi ungikorwo wikarite in a certain position, hindi urenda gucenjia position iyo ringi urenda gukira ni ukoraga undu ucio wina thina muno. So ugakora mundu ri tariu tuge mundu wena miaka 25 years akianjiriria gukira enyitite mahindi uguo ni uri araturwo riu ni kuona hau hena abnormality. So that position kana ringi ni gukira ni gukome gukomete no ihinda ria gukira uguo guikara thi there's still a problem. So that change of position yonanagia ati hena a lot of problem which might be unless ne dari uhoro wa confirmation ya niki kira cause undu ucio na nikio ndauga uhoro wa guthima mundu kugo unless ringi hakorwo hatiri no undu ungi kando no guo ri maita maingi mundu ucio akoragwo na thina ucio wa osteoarthritis. Position iyo guikarite nayo ihinda ria gucenjia position ni waturo tariu uguo ikarite ringi no ukorwo enda gu stretch guoko ukaigwa kwaga back no igwa thauti iyo. That is a very good example of murimu ucio wa arthritis wa arthritis iyo ya osteoarthritis. Yes. Riu ni tutigaritie gout. Mbere ya gout gwenda atuka kindu gigwitwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. Na rheumatoid arthritis na murimu onaguo wa guturwo ni marungo. Na rheumatoid arthritis yukanagia na kindu gigwitwo uhoro wa mwiri kuhurana na murimu. In fact mwiri wa mundu wothe ri tariu hindi ria ukoragwo ngithi handu hena karukungu ri nonaga wanjia gwathimurai no niki wathimuraga tondu mwiri waku ni urageria ku resist those antibodies cirenda kuingira thiini wa mwiri waku. Okay. You see? Yes. So that is a response of the change of environment. Tondu wacenjia environment ire guikarite ri waingira handu hena rukungu ri na rukungu ru kindu kiu kirenda kuingira mwiri waku ri gitiri urata na indo iria ci mwiri waku koguo mwiri waku ni ukugeria gucifight. You start sneezing. Sneezing ndio ndo mwana ko
Nĩ gwathimũra. Nĩ gwathimũra. Twasumuni. Nĩ ukanjia gũsneeze. So yes. That is a very good example of autoimmune. Autoimmune nĩwe ĩrehaga mũrimũ kana mũrimũ wa rheumatoid arthritis ũkanagia na kĩndũ gĩtagwo autoimmune. Na immune ndauga nĩ ũhoro ũcio wa mwĩrĩ waku gũkorwo ũkĩfight kĩndũ kĩu kĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. That is immunity. Koguo mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũkoragwo ũthondeketwo wĩna thigari cia kũigana kũhũrana na kĩndũ o gĩothe kĩngĩingĩra mwĩrĩ gĩtarĩ ũrata na indo icio ci mwĩrĩ waku. Thank you. Nona Twambe tukinyie hau. Twikirie oro hanini no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho mwĩroreri wakwa ngakĩhoka nĩ ũrataũkwo ũhoro wa marũngo, joint disorders, arthritis nĩ tũramenya ĩna mĩthemba mĩingĩ mũno. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũgiĩkĩte thikĩrĩria tũgĩcokereria nĩ gũgĩkorwo na kanya kega ga gũgĩkorwo hihi tũkĩmenya kana hihi ũngĩkĩũria kĩũria nĩ ũgĩkorwo ũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ witũ kũgerera namba ya WhatsApp ĩrĩa ĩkĩrĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku. Na rĩu tũgĩthiaga na mbere hena ũhoro mwega mũno ngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia na nĩ njũĩ hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia kana wĩ ndereba wa taxi, matatũ ona kana ũratwarithia ngari yaku kĩũmbe, hĩndĩ yothe wagĩkorwo ũgĩkĩra maguta ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca makĩria ma ũrĩa ũgũbangĩte. Ihinda rĩa gwĩthemania na thogora ũyũ nĩ ikinyu nĩ tondũ nĩ ũrakĩrwo ugarurire ngari yaku muthenya wa umuthi ihũthĩre gas na ũkũhũthĩra gas ya auto gas ũgaikorwo ũkĩmenya mbeca nini na ũgaikorwo ũkĩhonokia gĩcunjĩ kĩa 60 nĩ kuga 60% ya bei ya maguta. Lita ĩmwe ya gas nĩ 105 na no imagine mbeca iria ũgũgĩkorwo ũkĩhonokia nyingĩ no ũkamenyerera engine yaku ũguo ũgakorwo ũkĩnyihia thabarĩ ya gũgĩtũra wĩ garage na gũconvert ngari yaku no uthie auto gas Githurai, auto gas station Gafeti na auto gas plant Gafati na no ũgĩkorwo hihi ũkĩmenya no ũkĩmenyithanio kana kũnyitithanio na financer ũgagĩkorwo ũkĩrĩhĩra o kahora. Hũra thimũ namba 0800 7 igere gifugo kenda ithano ngacokera 0800 720 995 yona nigetha gwikorwo book session yaku auto gas powered by Proto. Ni turacokereria ihinda ritari coho. Orerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tokeraga mara agetenyina gotigerera o mundu ni mathero bosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homoka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara.
Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Ikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gũcokereria hamwe naniĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya riri na ũgima na niĩ wanyu wa Ngari wa Njenga. Tũgĩthiaga na mbere ririkana tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ na nĩ aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtũmenyithia ũhoro wa thĩna wa joint disorders, marũngo, na angĩkorwo wĩna kĩũria nĩ wĩna kanya kega mũno ga gũgĩkorwo ũgĩikia kĩũria kana woni kũgerera namba ya WhatsApp na ihe gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na nyingĩ mwena wa Facebook na YouTube no ũtwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV. Wakamira tũthiĩte na mbere na ndĩrakĩmenya hihi thogora wa igũrũ wa maguta nĩ ũragũthĩnia, na kana wĩ ndereba wa taxi, matatũ, ona kana ngari yaku we kĩũmbe. Autogas nĩ moĩ ruo rwa thogora wa igũrũ wa maguta, na no ũrehe ngari yaku Autogas Conversion Center ũmũthĩ Githurai 44 Station, Gabati Station, Gabati Plant, harĩ ũguo Thika Road. Exclusive offer ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, wauga ũiguĩte ndũmĩrĩri ĩno gwa Kameme ũgagĩkorwo ũgĩgĩtugwo na gas full tank, ngari yaku yagĩkorwo ĩgĩconvertwo. Rĩrĩa wa convert ngari yaku no wĩkĩre gas kĩnyuĩro-inĩ o gĩothe kĩa Autogas, ta Autogas ya Kayole, Autogas ya Gabati na Autogas ya Northern Bypass hakuhĩ na Kamakis, kana gwa Autogas nĩyo Ola Buruburu, Ola Pangani na Ola kũrĩa ũguo Ngong Road. Ũhonokagia gĩcunjĩ kĩa 60 kuga 60% ya thogora wa maguta, harĩa ũrakĩmenya rita ĩmwe ya gas nĩ 105 tu. Ĩka mathabu maku na nĩ gũgĩkorwo ũkĩona mbeca iria ũrahonokia, na nĩ maragũkũnyitithania na finance waku, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩrĩhĩra o kahora, na no ũhũre thimũ kũgerera 0800 720 995 kuga gĩbũgũ 8 gĩbũgũ 7 2 gĩbũgũ 995 ku book session yaku. Autogas powered by Proto. Na nĩ tũragĩthiĩ na mbere tũgũkinyĩte ũhoro wa mĩthemba ya arthritis. Yes. Na uma ũhoro wa autoimmune. Thank you so much. Na nĩwe ĩrehaga mũrimũ wĩtagwo rheumatoid arthritis. Autoimmune ndauga nĩ kĩndũ gĩtagwo thigari cia mwĩrĩ mahinda marĩa cirageria kũhũrana handũ ha kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩingĩra mwĩrĩ, cikahũrana nginya na arata a mwĩrĩ. For example, ũkoraga thigari cia mwĩrĩ nĩ cianjia kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo synovial fluid. Cigeciria synovial fluid nĩ thũ, nĩ kũhĩngĩcikanĩrwo. Autoimmune maita maingĩ nĩ ta kuga nĩ ta kũhĩngĩcanĩrwo, nĩkĩo ũrarũa nao. Nona na immunity nĩ thigari cia mwĩrĩ cia kũhũrana na mĩrimũ. So ũgakora thigari ici handũ ha kũhũrana na thũ cia maũndũ marĩa mangĩkorwo ta rĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa sneezing. Sneezing nĩ kuonania thigari ciaku nĩ cirahũrana na rũkũngũ rũu rũraingĩra mwĩrĩ. Ũgakora mũndũ nĩ anjia kũnyitwo nĩ kũmira nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩraingĩra mwĩrĩ, ũraruta gĩko kĩu kĩraingĩra kũingĩra mwĩrĩ. Unfortunately he handũ hakinyaga thigari cia mwĩrĩ cigakorwo nginya nĩ cianjia kũhũrana na kĩrĩa
gitagirire kurwo naki riu gakora ni cianjia kuhura na synovial fluid ni cianjia kuhura na indo ingĩ ci thĩinĩ wa mwĩrĩ iria citagirire kurwo nacio riu mũndũ ũcio akanjia kunyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo rheumatoid arthritis. Ũkaga atĩa? Specifically we are talking about rheumatoid arthritis. Koguo thigari cia mwĩrĩ cianjia kuhura na synovial fluid nĩ gũthira thiraga. Yathira cartilage cigatuĩka exposed to one another. At the end of the day rĩu ciatuĩka exposed nĩ gũkumuthũrana cienyewe kwa wenyewe. Mũndũ ũcio akanjia gũkorwo na ruo, akanjia gũtunĩhĩrĩra. In fact na he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ inflammation tũngĩtua kũmĩona na gĩkũyũ tũngiuga nĩkĩ? Nĩ ta rĩrĩ, for example ũngĩtemwo handũ ũguo rĩ, ũtemwo rĩngĩ tuge accidentally nĩ watemwo nĩ kĩndũ rĩ, hauraga thakame, no nĩ hakinyaga handũ thakame ĩyo ĩgatiga rĩu kwanjia kuma, hakanjia ukanjia tahanjia kuona tahanjia gwĩtumĩrĩra, no nĩ kĩronda kĩho. Rĩu nginya gũkũ marũngo-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu synovial nĩ thirire, maũndũ marĩa nĩ manjia gũkumuthũrana, nĩ kũgĩaga na inflammation, hakagĩa ta kĩronda, nĩ ta kĩndũ kĩrahonerera, nĩ ũndũ kana nĩ kĩronda kĩrwaru, no nĩ kũhonerera kĩrahonerera, harĩa onaga nĩ kĩirĩrĩra, nĩ rĩu kĩna maũndũ ta macio na kĩna ruo rũingĩ mũno. Koguo mũndũ ũcio anyitagwo nĩ ruo rũtarathira, tondu hena kironda haria irungo-ini, tondu thigari cia mwiri cirathire cirarũa na indo iria citagirire kurũa nacio, haranjia kugĩa na kironda handu hariko, iyo niyo itagwo inflammation. Undu wa keri, na inflammation no ikocagia kindu gitagwo gutuhinihirira. Koguo urikoraga okorwo ni irungo ni haha irungo-ini ni haratunihirira, okorwo ni guku ciara-ini cia moko ni kuragia na gutunihirira, na kanona ciara cia maguru na uimbo ukagĩa ho, na kando no guo gakora mundu ucio ruo rutirathira. Nona iyo niyo twitaga rheumatoid arthritis. So kindu kiria twikaga ni riri, tumenyaga mundu ena thina wa immune system, or we call it autoimmune. Koguo mundu hena indo arabatara, na riu niho tukinyaga kwa niho ndira insist gauga ati no nginya mundu mbere ya uthondeketwo murimu wa marungu, tuka insist no nginya umenyeke ni murimu uriku, tondu murimu ya marungu ndithondekagwo yothe na muthondekere umwe. Tuka kindu gigwitwo gout, nayo niki kirehaga gout. Gout nayo ri he kindu gigwitwo ini. Ini tuga nĩrĩo rĩthondekaga kana nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩhũrana na indo cigwĩtwo thumu na maũndũ macio mothe. Kĩndũ gĩothe gĩtarendekana na thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kĩhũragwo mũno thĩinĩ wa ini. Na oroho rĩ, nĩ ũkoraga kĩndũ gĩgwĩtwo red blood cells iria ciatuĩka nĩ citirabatarania rĩ, nĩkuo cithiaga gũtuĩka absorbed kana cigacokanĩrĩrio hau nĩgetha cirĩcoka cirutwo in form of nyongo. Nyongo ituonaga nyongo ikoragwo ya green. Ithia kara green. Nyongo nĩ ũmĩũĩ wega? Ndĩmĩũĩ kwanja ĩrĩa andũ magĩrĩte nayo mũno rĩ, nĩ ya ngũkũ, gĩthĩnja ngũkũ kana ngĩkũyũ gĩthĩnjwo nĩ ũiguaga karĩa mũtigagerie ũngĩkahutia gaitĩkĩre nyama ĩyo, nĩ wathũkia nyama ĩyo nĩ ũrũrũ. Rĩu nayo nyongo ya mũndũ rĩ kana nyongo ya kĩndũ gĩothe no ndũrũ, na kando no guo rĩ, kindu rangi ucio wonaga wi wa green rĩ nĩ nyongo. In fact the red blood cells cikoragwo cigĩthondekwo kũhĩtũkĩra kindu gĩtagwo green coloring matter. Nikio twĩraga twĩncitagia andũ makarĩa na indo cia green mũno, green vegetables, indo icio cia green nigetha cigateithĩrĩria gũthondeka blood cells, red blood cells. Na wira wa red blood cells ukoragwo go circulate oxygen. So he andu cikinyaga cigakura, na ciakura ri cithiaga guteyoko hau nyongo-ini. Riu ciumaga cie nyongo. In fact cikoragwo cikĩrirĩrwo cie nyongo, cie red blood cells, nigetha cikaume na irio iria waria, and at the same time no gukoragwo na indo ingĩ thĩinĩ citeithagĩrĩria kũnina kĩndũ gĩtagwo maguta thĩinĩ wa irio iria ũkũrĩte. Koguo ciumanagia. In fact wameria irio ciathĩo cigĩcoka kũingĩra mara-inĩ marĩa manini, nyongo nĩho ĩrekagĩrio.
kanini kanini cigathi cikininaga maguta maria me irio-inĩ iriko iria nigetha kiria gĩgũtuĩka absorbed thĩinĩ wa thakame rĩ gĩtigakĩingĩre na maguta maria matarendekana na kando no guo rĩ cigateanĩria kĩndũ gĩgwĩtwo cells iria cikuĩte iria citarabatarania mwĩrĩ. At the same time in that procedure nona rĩu procedure ĩyo yothe kana mũtaratara ũcio wothe no hathondekagwo kĩndũ gĩgwĩtwo uric acid. Okay. So in that process ya kũraga indo icio ya gũte indo icio citarendekanagia mwĩrĩ na gũcicenjania ũguo ũgakora nĩ haciarwo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo uric acid. Na uric acid yumaga na njĩra ici igĩrĩ. No yume through the intestines na no yume through mathugumo. Okay. Nona hii? So reke rĩu twarie ũhoro wa njĩra ya mathugumo. He andũ hakinyaga higo rĩ cikatuĩka overburdened. Overburdened nĩ kuga cikaritũhĩrwo nĩ kũruta nyamũ ĩyo gwĩtwo uric acid. Koguo gatuĩka retained thĩinĩ. Koguo thakame ĩrĩa kũingĩrĩte thĩinĩ wa higo rĩ ĩmwe yayo rĩ ĩgacoka na uric acid. Uric acid ĩkaga gũtuĩka absorbed thĩinĩ wa higo. Koguo rĩ yacoka na gũkũ thĩinĩ wa thakame rĩ na yume na higo rĩ ĩgũthiĩ ĩmwe kaingĩra marũngo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa thakame ikituĩka circulated ũguo. So in that process ũgakora ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa irũngo rĩ ĩthiaga kũnina uric synovial fluid. Yaingĩra hau gatagatĩ kanina synovial fluid, at the end of the day mũndũ ũcio akanjia gũturagwo nĩ marũngo. Koguo gout in short ikoragwo ikirehwo ni uingi wa uric acid. Nikio ndarutia kuraihu uguo nigetha twambe tuiguithanirie na mwiroreri witu ati uric acid muthondekere kana njira ya kunina uric acid ti kumeria painkillers. Painkillers is just for that particular period hindi oraturwo na ni ukuninwo ruo no ruthirathire but rucio ri no ugakora thina uriku thina uria. So we insist that kunina thina wa uric acid ni guteithiriria mundu wa mbere kumenya ni gout we nayo nigetha twarikia kumenya ni gout we nayo tukanjia riu gutreat gout as a specific disease of the bone or as part of the arthritis. Yes. Wow. Na ni undu mwega twataukirwo undu ringi mundu agiture yuragia ciuria na ndari na anja nikio wi haha na ni urateithia muno makiria na ndirakiona na ciuria ni ciroka. Koguo mwiroreri no githi na mbere gwikorwo gikia kiuria kiria ugikorwo wina kio kugerera namba ya WhatsApp ya gicicini ya TV yaku. Riu no twende kumenya ringi nigetha mundu kwiragwo kumenya tene kana wina thina ni hakoragwo hakigiririria maundu maingi muno. Andu maroragwo atia thina kana mathina maria turagweta hwaini wa umuthi? Tariu he murimu witagwo wa rheumatoid. Na ndauga rheumatoid arthritis ni murimu umwe specific. In fact it is a very specific disease of its own. Tondu turoraga kindu gitagwo RH. I mean RF, that is rheumatoid factor. So iyo ni huthagira kira reagents nona so iyo ikagwo na njira iyo but machines iria tuhuthagira currently ni very modernized such that waingira thiini wa machine iyo ni yonanagia murimu uria winaguo specifically even without using those reagents. Na ngenda kwa advice mwiroreri witu ndimwire ati thiini wa clinic cia KIMS I mean cia kuria tukoragwo tugithondekanira ni tukoragwo na specific machines iria cikoragwo cikihota ku identify na njira nene muno ni murimu uriku ungikorwo winaguo. Koguo no nginya mundu athimwo. Donata wanjuri atiriri tumenyaga atia ndauga no nginya mundu ambe athimwo ona okorwo ni gutariria symptoms cia tondu mirimu ino yothe ri niwona ona symptoms cia ni citiganite ni different ni citiganite muno na njira nene muno. Koguo kindu kiria twikaga muno handu hakuga ati go conclude o rimwe ati
nĩ arthritis yes atĩ wanjie kũheo ndawa cia arthritis of which ndawa cia arthritis nĩ difference tondũ ciraripend na nĩ arthritis ya mũthemba ũrĩkũ so in that ũgĩconsider maũndũ macio nĩ twendaga kwamba kũmenya na ũhoro wa gũthima. Okay. Yes. Thĩna ũyũ kana mathĩna maya nĩ marakora andũ anini kana hihi no andũ arĩa mena mĩaka? Nĩ kũiguĩte ikereka rĩu rĩngĩ wa gwĩta ũhoro wa andũ arĩa me menopause makinyĩte hau ũguo. Andũ anini nĩ megũkorwo mena thĩna kana kũhana atĩa? Wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, arthritis kwĩna twĩtaga ĩtagwo ya ciana nini na nĩ mũrimũ ũkoretwo, yani arthritis ndĩrĩ age in short, tondũ ĩkoragwo ĩkĩ-affect mũndũ o even the juvenile nĩ kuga I think nĩ andũ acio anini matarĩ marakinyia mĩaka ya ũgima. Oh yes. No gũkorwo, in fact one of the diseases here arthritis ĩtagwo juvenile arthritis. Koguo gũtirĩ mũndũ tangĩnyitwo nĩ arthritis, na ndauga causes cia mĩrimũ ĩno rĩ onacio no citiganĩte. Ta rĩu arthritis ĩno tauga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno ya rheumatoid arthritis, nĩ ũrakora nĩ mwĩrĩ waku ũrahũrana mũno. Koguo hena kĩndũ mwĩrĩ waku ũraga, thigari ciaku cigeciria mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara thigari kwa wĩingĩ, ĩkanjia ku affect mwĩrĩ waku. Na rĩu ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩ-affect, it doesn't consider the age of the person. Nginya mwana mũnini no akorwo akĩnyitwo nĩ thĩna ũcio. No rĩu angĩkorwo nĩ mwana mũnini tũwĩtaga juvenile arthritis. Okay. Nĩ ngũgwetete ũhoro wa atumia. Mũtumia mahinda marĩa arona kahinda gake ka mweri nĩ akoragwo akĩruci kĩndũ gĩgwĩtwo thakame nyingĩ mũno, na in the process nĩ akoragwo akĩruci kĩndũ gĩgwĩtwo calcium. Koguo mũtumia ũcio no akorwo agĩkinyĩrĩrwo nĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa agakorwo agĩkinya ihinda rĩake rĩa gũkorwo ningĩ nĩ akinya menopause rĩ, agakorwo nĩ atete calcium nyingĩ mũno, na at the same time nginya hormones ciake gũkorwo nĩ ciracenjia rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ anjia gũtuĩka na weak bones. Koguo mũndũ ũcio angĩteretha handũ ena uwezekano wa gũkorwo ena osteoporosis ya njĩra nene mũno. Koguo that is about the osteoporosis. Yes. Otherwise there is a difference between osteoporosis na arthritis. Okay. Yeah. Thank you. Mĩikarĩre itũ na indo iria tũrarĩa no cigĩkorwo hihi cigĩcũngĩrĩria kana cikĩnyihanyihia? Of course. That is the point now. Right. In fact thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũrarigita mĩrimũ ĩno rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩ-insist mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo diets. Tondũ ũkoraga mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgia andũ mahinda marĩa tũrĩ thaa ici nĩ ĩkoragwo ĩgĩũkania na kĩndũ twĩtaga lifestyle. Koguo nĩ tũ-advisaga mũndũ depending na mũrimũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo, tũkageria kũmũ-advise nginya ũhoro wa mĩrĩre. Koguo ũhoro wa mĩrĩre onaguo nĩ ũkoragwo ũkĩ-affect. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩaga irio cina calcium rĩ, nĩ ũra-expect mũndũ ũcio akorwo na strong bones? Of course no. Mũndũ ũcio angĩkorwo ndararĩa indo cingĩmũteithĩrĩria kuongerera thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, and especially these green vegetables, green leafy vegetables, Yes. steamed, not boiled. No andũ aingĩ especially ruga ĩno twaragia nĩ mendete thubu. Biũ gathubu. Thubu atĩ mendete thubu. Koguo nĩ mendaga gwĩkĩra indo icio nĩgetha citherũke mone thubu. Nĩguo. Rĩu rĩ, in that process you are destroying the food. Okay. So whenever you are trying to make your vegetables, just make steamed vegetables. Okay. Nĩgetha ndũgathũkie the nutritions contents thĩinĩ wa irio irĩkũ. Nĩgetha cikorwo nĩ cigũteithĩrĩria mwĩrĩ waku. Okay. Koguo that is part of our treatment. In fact, that is the most part of our treatment such that nĩ tũkoragwo tũgĩkĩrĩra mũno. Ona okorwo nĩ ũkũheo ndawa ũthiĩ ũkanyue, thĩna ũcio ũthire, nĩgetha ndũkanagũcokerere rĩngĩ, nĩ tũ-advisaga mũndũ nĩkĩ wagĩrĩire kũrĩa nĩgetha ũndũ ũcio ndũkanawone rĩngĩ. Nĩma. Yes. Thank you. Wagweta ũhoro wa calcium. Nĩ indo irĩkũ hihi tũngĩrora mũno nĩ ũndũ wa calcium? In fact calcium nĩ ciũkanagia na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo, nona gakothi gaka gakoragwo thĩinĩ wa grains, ti greens, grains. Kau nĩ gakoragwo na calcium nyingĩ. Mbembe. Gakothi kau ka igũrũ. Aya. Okay.
ona indo ici cikoragwo cikihe ona mboco in fact nona mboco tumitaraga a part of the proteins but gakothi kau ka iguru ni gabata muno hari horo wa kuhe mundu calcium na no ikoragwo na indo ingĩ ta matunda maheaga mundu calcium and maybe next time tukigoka haha ri nitugakorwo tukiaria specifically twari uhoro wa kiria kingiteithiriria mundu kumuhe kindu gigwitwo calcium nigetha agĩe na mahĩndĩ me strong niguo. Yes. Ona ndona mathano marakĩhanyũka. Hihi kũrĩa kwanyu no ũgĩtwĩre tondũ ona ndĩrona ciũria andũ nĩ magĩikirie na andũ nĩ maragĩkia nginya ciũria ciĩna mĩrimũ ĩngĩ. Hihi hena mĩrimũ ĩngĩ mũkĩroraga na gũikaire atĩa? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kando na mũrimũ wa mahĩndĩ nĩ tũthondekaga mĩrimũ ya atumia. Na atumia onao nĩ makoretwo mena thĩna mũnene tondũ nona mĩikarĩre ĩyo oguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia rĩ noguo andũ maratuĩka sophisticated. The same case they are getting into troubles. Tarĩu nĩ ũrakora kwĩna mũrimũ kwĩna gĩthĩna kĩho kiumĩte mũno na njĩra nene mũno kĩa discharge especially harĩ atumia. Ũgakora mũndũ nĩ ara discharge hena gĩko kĩrauma na njĩra yake ya ũciari maũndũ macio tukoragwo tukirora especially mũrimũ ũcio wĩtagwo candidiasis tukoragwo tugĩthondeka mĩrimũ ya ngothi nĩ tũthondekaga ulcers tũthondekaga mĩrimũ ya cukari pressure nĩ tũthondekaga nĩ maũndũ maingĩ ningĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo na gathĩna ka mwĩrĩ oke gwitũ nĩ tũkũmũteithia na njĩra nene mũno tondũ wa mbere toguo ndauga tũthondekaga kĩhumo gĩa thĩna no ti ndariri tũthondekaga tondũ ũngĩthondeka ndariri tarĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe ngũhe painkillers thaa ici rĩ ĩndũ kuona kaũndũ kau ge mwĩrĩ waku ge gũtũmaga ũrĩo nĩ mũtwe hinya ũcio wa ndawa ya wathira rĩ ũcio no ũgakorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe koguo korwo no tũndiri onokorwo no ũkũheo ndawa ya gũteithia kũnina ruo rũu rĩ no tũmenye nĩkĩ kĩratũma ũrĩo nĩ mũtwe rĩ hĩndĩ ĩyo ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ. That is what I mean by nĩ tũthondekaga kĩhumo gĩa thĩna no ti ndariri tondũ pain hĩndĩ ĩyo ũraturwo nĩ mũtwe nĩ kuonania there's a specific problem inside you. Okay. Thank you. Ciugo cia muthia iria ũngĩkorwo wĩ nacio na nyingĩ ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa andũ mangĩkuona tũtikũhota gũcokia ciũria mĩtambo-inĩ koguo no magwethe no twĩre ũrĩa mangĩkuona. In fact mũndũ wothe angĩkorwo na kĩũria rĩ ingĩmũhoya na gĩtĩo kĩnene atwethe na namba ĩno ya 0746 999 111 0746 999 111 na o mũthenya wa Jumatatũ tarĩu rũciũ rũrakĩa tũgakorwo kũrĩa mwena wa Nyamakema na tũkoragwo harĩa nyũmba ĩtagwo Moroline House. Kwa ũngĩoka hau kwanjia rũciũ nĩ tũkoragwo na ithimi na maũndũ mothe tũkoragwo namo kwa handũ hothe tũrathiĩ tũkoragwo na ithimi. Mũthenya wa kerĩ nĩ Jumaine tũgakorwo kũrĩa mwena wa Murang'a handũ hetagwo Kahish Building hau hakuhĩ na KCB Bank. Muthenya wa Jumatano tugakorwo mwena wa Kirinyaga na Kirinyaga tugakorwo kũrĩa Mwea Mugumo Hotel na o muthenya ũcio wa Wednesday ndauga tugakorwo Kirinyaga nĩ hau mwena wa Mwea Mugumo Hotel na nokuo tugakorwo muthenya ũcio nokuo tugakorwo kũrĩa mwena wa Naikuru tugakorwo harĩa Pekas Hotel. Thursday naguo tugakorwo mwena wa Nyeri na Nyeri tugakorwo Josmika Hotel nĩ hau kũnyitana kana kũrigania na stage ya 2NK. On Friday tugakorwo mwena wa Thika harĩa Rwambogo Hotel naguo o muthenya ũcio noguo tugakorwo kũrĩa mwena wa Eldoret Kirigate Hotel. Naguo muthenya wa Saturday tugakorwo kũrĩa mwena wa Kitale tugakorwo nyũmba ĩtagwo Mama Mombasa House na noguo tugakorwo mwena wa Nyahururu nĩ muthenya wa Saturday noguo tugakorwo mwena wa Nyahururu na Nyahururu tugakorwo Muleja Hotel. Clinic ciitũ ciĩtagwo rĩrĩ Long Life Nutritional Clinics. Wow. Yes. Thank you muno makĩria. Na nĩ ndakena mũno tũkĩe ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩu ya kwaranĩria na mwĩroreri witũ na njuge atĩ nĩ wega mũno mahinda marĩa tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tugakorwo twĩkĩrĩire ũndũ ũcio na njĩra nene mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ tondũ andũ aingĩ nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno na nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya.
thengio muno makiria wakinya na ikuru mageithio na ndona mundu gwitwo Eunice akariukira njira baba Njeri na mama Njeri na kanage gwitwo Gavin othe kuma Nyahururu handu hetagwo Shama Nei me matambo-ini na ni magubuata wega muno makiria mwiroreri tukiuga horo ni gwenda nguririkania horo uyu mwega wa Autogas na ndiramenya thogora uria ukiriho wa maguta ni uragikorwo ugiguthinia na agikorwo wi ndereba wa taxi matatu ona kana wina ngari yaku kiombe Autogas ni moiru ru rwa thogora wa iguru wa maguta rehe ngari yaku Autogas Conversion Center umuthi Githurai 44 station Fati station Kafati plant hari Thika Road na kwina offer njega muno iragithie na mbere wathie wauga uigwite ndumiriri no gwa Kameme niragikorwo ugitugwo na full tank ngari-ini yaku yagikorwo igiconvertwo riria wa convert ngari yaku no wikire gas kinyuire-ini o giothe kia Autogas haria Autogas Kayole Autogas Gafati Autogas Northern Bypass hakuhi na Kamakis kana hihi no ugithie kuria kwa Autogas nikuo Ola Buruburu Ola Pangani na Ola Gong Road uhonokagia gicunje kia 60 kuga 60% ya thogora wa maguta haria lita imwe ya gas ni igana ria 5 tu ikamathabu maku wone mbeca iria urahonokia na nyingi ni uragikorwo ukinyitithanio na finance ukarihira o kahora hura thimu namba gifugo inyanya gifugo mugwanja igire gifugo kenda ithano ku book session yaku Autogas powered by Proton nie mujitaga wa ngari wa Njenga ni ngatho ni guturana hamwe nanie tucemanie thiini wa tabarira ya humuka muthenya wa gatatu guku gwa Kameme TV mugie na hwaini muthaka. Kameme TV muthegi wa ruriri. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Siaka. Hey, Mondo. Woza.